Twanao twatene nĩ twatwarĩirwo Jesũ, na warutwo a Jesũ magĩtũgiria. No Jesũ akĩmakania nake akĩra nyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe. Niĩ o rĩngĩ Pastor Alan Macharia ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mũrata wakwa. Nĩndoka o rĩngĩ gũkũrehera program ĩno ya Kunda Tũmaĩ na njĩra ya gũkũrehera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ngwĩraga kĩu no kĩo ũteithio waku, kĩu no kĩo ũtheri wa gũkũmũrĩkĩra wone njĩra ĩrĩa ĩngĩtuĩka ũteithio waku na ĩrĩa ĩngĩgũkinyia muoyo-inĩ. Thengio nĩ Ngai gũtũhe mweke ũyũ na mahinda maya mangĩ. Nĩngũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno ona inyuĩ anũmĩrĩri, athikĩrĩria, anjĩndoreri. Ngai aromũrathimaga mũno nĩ ũndũ wa kũnjetagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩroka gũkundania tũmaĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndaina rwĩmbo rwa twana ndainaga rwĩmbo rũu twĩ Sunday school, na nĩnjũĩ aingĩ nĩ marũĩ mainaga me Sunday school. Na ũmũthĩ ngwendaga kwarĩria aciari arĩa Ngai angĩkorwo amateithĩtie na amarathimĩte, na arĩa mangĩkorwo ũreri-inĩ wa twana tunini, ona to tunini ona nena nene. Mũndũ wothe Ngai atuĩte mũciari ũrarera nĩ inyuĩ ndĩrenda kwarĩria, especially arĩa mahetwo ciana nini atĩ nĩ hĩndĩ irarutwo maũndũ, nĩ hĩndĩ iramenya maũndũ, nĩ hĩndĩ ironio njĩra. Na ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 22:6 ĩrauga atĩrĩrĩ: Train up a child in the way he should go, and even when he is old, he will not depart from it. Version ĩngĩ ĩrauga atĩrĩrĩ: If a child is trained up in the right way, even when he is old, he will not be turned away from it. Bwana asifiwe sana. Ucio noguo horo ngwendaga kwaria kũrĩ aciari arĩa Ngai ahete responsibility ya kĩndũ gĩtagwo ũreri. Inyuĩ nĩ ndĩrenda kwarĩria ũmũthĩ, inyuĩ nĩ ndĩrenda kũhunjĩria ũmũthĩ. Angĩkorwo Ngai nĩ agũtuĩte mũciari, angĩkorwo nĩ ũretwo nyina wa ng'ania kana ithe wa ng'ania, we nĩwe ndoka kwarĩria ũmũthĩ. Ngwĩra nĩ harĩ responsibility ĩmwe kana watho ũmwe ũhetwo nĩ Ngai, kana wĩra ũmwe ũhetwo nĩ Ngai na Ngai akwĩhokeire mũno. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ: ũhoro wa mũciari kuonia mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera, njĩra ĩrĩa ĩrĩ ya ma, njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, njĩra ya ũngai, njĩra ya ũkristiano. Ũmuonie, nĩ wĩra waku kuonia mwana njĩra ĩyo yagĩrĩire, nĩ wĩra waku gũkinyũkithia mwana makinya macio magĩrĩire. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ: mwana ũcio na angĩgakũra rĩ, ndarĩ hĩndĩ akamiuma. Na ngwenda njarie nginya nĩ tondũ wa arĩa makoretwo marutĩte wĩra mũnene kũrĩ ciana ciao. Muonirie ciana cianyu nyũmba ya Ngai, nĩ mwacionirie makinya ma kũgera Sunday school na kũrĩ na stages icio ingĩ ciothe ithiagwo. Na ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre, onakorwo nĩ wa ũmũthĩ ũyũ kana ndagĩka ĩno nĩ aroneka hihi ta orĩte, kana nĩ maroneka hihi ta morĩte, he ũndũ ũmwe ngwenda gũkũacua atĩ mbeũ ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ yũraga. Akorwo nĩ wekire ũrĩa kwagĩrĩire, akorwo nĩ wonirie mwana ũcio makinya marĩa magĩrĩire, akorwo nĩ wonirie mwana ũcio nyũmba ya Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mbeũ ya Ngai ndĩũraga. No areme thikũ igĩrĩ, no areme thikũ ithatũ, no ahane ta ehoka na ta agera njĩra ĩngĩ, no kiugo nĩ gĩkĩ: mbeũ ya Ngai ndĩũraga. Ũcio ndekũra, ũcio ndakora, na gũtirĩ hĩndĩ akora. Maandĩko njũĩ na njĩtĩkĩtie atĩ guoko kwa Ngai kwĩ hinya mũno, na maandĩko mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah chapter 59, guoko kwa Ngai ti kũnju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokia kana gũkinyĩra. Ũguo ngwenda ngwĩre mũndũ wa Ngai, ona rĩrĩa mathiĩ na mahana ta mekũra, kiugo nĩ atĩ Ngai ndakareka mairĩrie, tondũ guoko gwake ti kũnju, no gũgatambũrũka, no gũkamakinyĩra, no gũkamagucia, no gũkamacokia kĩgongona-inĩ, no gũkamacokia ũthamaki-inĩ. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ we ũhetwo responsibility nĩ Ngai thaa ici ya ũreri. Nĩ ũronia ciana ciaku njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũrarera ciana ciaku na mũrerere wa mũthingi wa ũkristiano. That is your responsibility. Akorwo wĩ mũciari kana wĩ baba kana wĩ mami, ndoka gũkwĩra ũcio nĩ wĩra waku. Kĩrĩa kĩratũma ciana citũ ciũre, kĩrĩa kĩratũma maũndũ mathũke, nĩ tondũ nĩ twagire kũrera ciana na mũthingi wa ũngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na mũthingi wa ũkristiano ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ twagire kũrera ciana citũ na
njĩra ĩyo. Niĩ ngwenda ngũtare kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Onia mwana nyũmba ya Ngai, onia mwana kĩgongona. Na waga kũmuonia kiugo nĩ atĩ ngoma arathiũrũrũka wagĩcaragia nĩ hatarĩ kĩgongona ake gĩake. Ũguo waga kuonia mwana waku kĩgongona kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra, kĩgongona kĩa Ngai yaku ĩrĩa wĩtĩkĩtie, ngoma ĩho na ndakomaga ũtukũ na mũthenya agĩcaria nĩ hau ingĩaka kĩgongona. Na harĩa arĩona nĩ ũtũro-inĩ wa mwana ũcio waku, nĩ ngoro-inĩ ya mwana ũcio waku, nĩ muoyo-inĩ wa mwana ũcio waku. It is your responsibility as a parent kuonia mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuonia mwana njĩra ya Ngai, kuonia mwana njĩra ya ũthamaki ũrĩa ũrũmagĩrĩra ona ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndagũthaitha ona angĩkorwo we ndũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, onia mwana gũthiĩ, ĩkĩra watho. Nĩngenaga mũno nĩ mũciari ũrĩa wanjiarire tondũ ndarĩ mũkanitha mũno, no watho ũrĩa twĩkagĩrĩra wa gũthiĩ Sunday school warĩ watho atĩ tũkagĩrio tene mũno, kũharĩrio tene mũno, na tũkaheo mũndũ ciringi ĩmwe ĩmwe tũkahothe. We ona ndegũkora ndathiaga na ndarĩ na rũu mũno, no kiugo nĩ atĩ atigagĩrĩra ciana ciake nĩ ciarũmĩrĩra njĩra ĩyo. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, mbeũ ĩyo wahandire ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩwe ciarĩte Pastor Alan. Ndoka gũkwĩra o mũndũ wa Ngai, handa mbeũ ya ũngai na ya ũkristiano na ya ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa ngoro ya mwana ũcio waku, meciria-inĩ make na ũtũro-inĩ wake, tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkamũteithia. Nĩ kũrĩ andũ mani challengeaga mũno, metagwo Aithĩramu, nĩega na no arata aitũ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ciana cia andũ acio irĩ nini mũno rĩ, nĩ njiguaga mathiaga irathi kana kĩrathi gĩtagwo madarasa, gĩthiagwo nĩ kana gothe kanini, na gũtirĩ kana gatageragĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩu kana thĩinĩ wa irathi icio, na magathomithio maũndũ ma hinya na ma bata mũno. And that is why, let me tell you, ũmũthĩ ona wĩtĩkanie nani, nĩ hinya mũno kũgarũra mũithĩramu atuĩke mũkristo gũkĩra kũgarũra mũkristo atuĩke mũithĩramu. Do you know why? Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo foundation, mũthingi wakwa ta mũkristo ũhana atĩa. Angĩkorwo ti mũrũmu na ti mũrikĩru rĩ, kũgarũrwo nĩ ndagĩka. No acio rĩ, nĩ moĩ harĩa mũthingi ũkũragĩra, nĩ moĩ harĩa mũthingi wĩhandagĩra, nĩ moĩ harĩa mũthingi ũrũgamagĩra, nĩ moĩ mũthingi nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana mũnini, nĩ hĩndĩ ĩrĩa kana ge kanini. Ũguo nĩ kuga kaharagĩrĩrio hau, gathondekagĩrwo hau, kahandagĩrwo hau mũthingi-inĩ ũcio. Kana kau ona ũngĩkera ũhoro wa Kristo gatimũĩ, gatimwĩtĩkĩtie, tondũ mũthingi wako nĩ mũrũmu, nĩ ũhandĩtwo wega thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wao wa Isa na ũrĩa metĩkĩtie. Na no wega, no kiugo nĩ atĩrĩrĩ, you as a Christian, we ta mwĩtĩkia rĩ, ũhandĩte ciana ciaku kana mwana waku mũthingi-inĩ ũrĩkũ? Reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, we mũtumia kana we mũthuri, wĩna mũtumia waku kana mũthuri waku rĩ, ũndũ ũrĩa mũngĩka wa bata mũno mũkenie Ngai gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na hihi agatũma muone ũthamaki wake, ti kwendana mũno, ona ti gũtũrania mĩaka mĩingĩ, ona ti gũtũra mũtekũrũa, ona ti kũgĩa ciana nyingĩ, no ũndũ ũyũ ũmwe, kũrerera Ngai ciana imwĩtigĩrĩte, kũrerera Ngai ciana ciĩtigĩrĩte Ngai, ciana cia kwenda na kwĩrirĩria ũthamaki wa Ngai. And that is your responsibility. Ucio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akũhete, ucio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akwĩhokeire. Angĩkorwo Ngai nĩ akwĩhokeire mwana ũmũrerere, menya to kũmũhe gĩa kũrĩa na kũnyua na gũthomithia, nĩ nginya kũmuonia njĩra na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire, nawe ndũkerira, na rũciũ rwaku na rwa mwana ũcio nĩ rũgatuĩka rwagĩrĩru, na nĩ ũgakena thutha-inĩ, thutha wa kuona mbeũ ĩrĩa wahandire thĩinĩ wa ciana ciaku. Ngai arokũrathima na Ngai arogwĩka wega. Thiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra program ĩno yaku Ndeto Maĩ, na nĩ ihoya rĩakwa gũshare program ĩno, kũlaikaga program ĩno, ona gũkomentaga program-inĩ ĩno, nĩgetha tũkamenyaga atĩ arĩa tũhunjagĩria nĩ makinyagĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ na nĩ marathimagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani mwega mũtugi na mũigua tha, agũcokeria ngatho nĩ kũhe ihinda rĩu rĩa kwaria kiugo gĩaku, amũkĩra ngatho na wamũkĩre ũgooci. Ndahoya kiugo gĩkĩ gĩtuĩke ũteithio na kĩrathimo kũrĩ eroreri aya na arũmĩrĩri aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marathimĩre ciana ciao iria mahete na iria mararera, na wĩtĩkĩre gũtũma Ngai ikore mũthingi-inĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. God bless you. Tuonane siku ingine.